Rĩrĩa mũtumia oha nda akoragwo na mwĩhoko wa gũkanagia mwana ũtarĩ na thĩna o wothe, no gũtirĩ mũtumia ũkoragwo wĩrĩgĩrĩire gũkagĩa mwana kana ciana irĩ na wathe, na arĩa mekora ũndũ-inĩ ũyũ thabarĩ ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ. Hihi thabarĩ yao ĩkoragwo ĩtariĩ atĩa? Cecilia Njuguna nĩ mũciari ũrĩ na mwana wa mĩaka 13 ũrĩ na wathe na arĩ grade ya 4. Ũkĩrora mwana wake Hiram Ngure ndũngĩciria arĩ na thĩna o wothe, no aciarirwo na thĩna wa autism, ũndũ ũrĩa woire ihinda nyina kũmenya mwana wake arĩ na thĩna. Na mĩeri 6 hau nĩho okire gũikarĩra thĩ, no ona ikara thĩ rĩ atũraga inaga o no ngerwo ndarĩ na thĩna nĩ gũthaka arathaka. Okire gũthiĩ na mĩaka 2. Rĩrĩa ndamũtwarire daycare, mwarimũ ũrĩa ndakoranire nake nĩwe wanjĩrire mwana waku rĩ ndĩrona tena thĩna ĩ wĩtagwo autism. Cecilia nĩ ekorire agĩthomithĩria mwana wake thukuru-inĩ itiganĩte amu gũtiarĩ na ũhũthũ gwĩtĩkĩra mwana wake wa mbere arĩ na thĩna ũyũ, akiuga ona arata nĩ mamũrĩire. Rĩu paperwork ya kĩgeranio rĩ mwana wakwa nĩagwo harĩa hena coloring anakara ekorwo ndĩrĩ na coloring anaandikiwa 0. No hĩndĩ ĩrĩa ndathire gwĩ principal ngĩmũria mwana wakwa athoma gũkũ mwaka mũgima njoke ndĩmũcokie baby, mwarimũ ũcio anjũririe we wĩ mũciari kana wĩ mwarimũ? Ona ndambire kũrĩrĩra o hau obici. Na mũgarũ na ciana iria ingĩ, Hiram ahotire kwaria na kumũkania wega arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 10. Nyina akiuga therapy nĩyo ĩteithĩtie mwana wake na njĩra nene, na rĩu nĩ athomaga na arĩ na kĩheo kĩa ũini. Autism ona mũno nĩ diet ibataranagia. Kĩndũ ndagiririo nĩ cukari, kĩndũ kĩa mbere ngĩgirio wheat na iria. Agĩkinyia mĩaka 6.5 rĩ rĩu hau nĩho okire rĩu kũmenyera gwĩtwara kĩoro. Priska Muthoni arĩ ona rũgano ta rũrũ agĩtarĩria wĩagia irigithathi rĩake Chanel ũrĩa rĩu ũrĩ na ũkũrũ wa mĩaka 12 wĩaciarwo ndarĩrire ta ciana iria ingĩ, na thĩna wake wa cerebral palsy waumire hau, na agĩkinyia mĩeri 3 mũkũrĩre wake no wekururagia, na nyina nĩguo ambĩrĩirie thabarĩ ya gwĩtĩkĩra mwana wake ũrĩa ahana na akĩambia ũrigiti. Hakuhĩ ona nyitwo nĩ depression tondũ ndirĩ ndona maũndũ ta maya mũtũrĩre-inĩ wakwa, no ĩndĩ nĩ ũndũ wa kwarĩrio nĩ andũ na mandagĩtarĩ nĩ ndakinyire handũ ngĩtĩkĩra. Ta rĩu hĩndĩ ĩyo ta moko make matiarutaga wĩra, ndaikaraga thĩ, ndatiraga ngingo, ndahotaga kwaria, okorwo nĩ ta magũrũ nĩ akũhota kũinamĩrĩra na ethambe, nĩ akũhota gwĩthamba ũthiũ, njuĩrĩ nĩ ahotaga kwĩyambũra. Ũreri-inĩ wake nginyagia rĩu ũkoretwo ũrĩ thabarĩ kuona ndangĩtwara na magũrũ make. Nyina akiuga mabataro make makoragwo makĩmũbatara mbeca, na nginyagia kandi ya andũ arĩa marĩ na mawathe ĩrĩa arĩ nayo ndĩkoretwo ĩkĩmũteithia kuona motungata. Pampa ahũthagĩra ĩyo adult tondũ nĩ wakĩona ũrĩa igana nĩ mũnene. Pampa yumaga ĩmwe ciringi 150 kana okorwo kũgũra kabando kau ga pieces 25 kaumaga 2000 na rĩngĩ akũhũthĩra wiki ĩmwe. Nĩ wonaga nĩendete gũtinda agĩcanũra njuĩrĩ na nĩendete gũtuma mũno. Rĩu no njĩrire kĩndũ ta thirikari ĩgerie gũtũteithĩrĩria tondũ moritũ marĩa tũhĩtũkagĩra na ciana ici nĩ maritũ. Janet Wambui akoretwo akĩhotha gũcokanĩrĩria aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe ngũrani, akiuga ekorire ũndũ-inĩ ũyũ thutha wake gũkorwo na mwana ũrĩ na wathe wa meciria na rĩu arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 25. Akiuga nĩ athĩnĩkire mũno agĩthoma kuona ona thutha wa gũkinya kĩrathi kĩa 7 acokire gũcokio kĩrathi-inĩ kĩa natharĩ, arutani makiuga ndataũkagwo nĩ mathomo. Tondũ ndoĩ kwandĩka, ndoĩ gũthoma, arimũ marona tarĩ kũnana atĩ nĩgetha magerie kuona kana nĩekũhota gũtwarana na ciana ici ingĩ gũthoma na kwandĩka. No he handũ arakinya akorwo nĩ mabuku anyita ikara gĩka kaũndũ rĩ akanoga na ihenya. Na kuona thĩna wa meciria nĩ wathe ũtangĩonekana na maitho, arĩa marĩ na thĩna ũyũ nĩ mekoraga mathĩna-inĩ maingĩ. Ũkore mwana ũyũ nĩ wa mĩaka 15 arathaka na mwana wa mĩaka 5 tondũ hakiri ciake nĩho kĩ nĩho irĩ. Rĩu andũ nao gũkũ nja nĩ mekuona atĩrĩrĩ, he ũyũ mwana nake kaĩ nĩ ananirio ĩ, rĩngĩ nĩ matuĩkaga hyper, Ũkore nĩ agũtha mwana. Wambui augĩte thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ ĩcirie ũrĩa ĩngĩaka thukuru cia mwanya kuona ciana iria ciaciarwo na thĩna wa meciria nĩ iheraga mũno mathomo-inĩ. Oho akĩũria aciari matige kũhitha ciana ciao kuona aingĩ ao makoragwo marathimĩtwo na iheo ngũrani. Gwĩ ciana itoyagwo tondũ moyaga mwana ũkũhota gwĩtwara kĩoro, mwana ũkuma haha etware harĩa, no arĩa matahotaga kuma harĩa marĩ rĩu ũcio nĩ wa mamu wao na atũre nake nyũmba. Niĩ no kwĩra mũndũ ũrĩa wĩna mwana ta ũyũ ndakemene na ndakamene mwana, amwende. Nao Akenya makĩũrio matige gũthutũkania aciari arĩa marĩ na ciana irĩ na mawathe. Arata rĩu nĩ manitengaga hĩndĩ ĩyo tondũ maugaga nĩ korogwo, mara magakwĩra thiĩ kwanyu ũchunguzei, tokorwo kwĩna maũndũ me kwanyu na nĩmo mararĩa mwana ũrĩkũ. Angĩ magakwĩra thiĩ ũhoere, thiĩ mwana ũyũ mũtware ahoerwo. Nĩ ũkoraga rĩngĩ nguo ciaku ũhũraga ũtukũ ũkanĩka, kĩroko rĩngĩ ũkanũra nĩgetha arĩa matigake atĩa matigacikorerere hau tondũ no irĩheraherio. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.